Bamĩrĩ ya Miriam Waithera Kariuki, mũrutwo wa grade ya gatandatũ ũrĩa ũratanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩratirihirwo mũthenya wa ira, ĩihũirwo nĩ ihoru na wagagu thutha wa kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Hwainĩ thinacara auma thukuru nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ ainũka. Ngĩmwĩra anyue cai na eke homework na aikare nyũmba. Ngĩnjĩra nĩ wainũka hwainĩ ũke tene ũndugĩre chapo na minji. Waithera ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 11 onekanire rĩa mũthia tarĩki 26 mweri wa kenda, o arĩ kũringana na arĩa mamuonire makiuga arĩ hamwe na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa wecirĩirio gũkorwo arĩ mũndũ wa hakuhĩ na famĩlĩ. Ndoka ngĩkora ngĩti ya bara ĩ hinge na ĩno ya corridor no hinge no kuburi ciarĩ thĩ. Ngĩta kana ka neighbour kaingĩrĩre ndirica ĩ hau nini kangĩingĩrĩra kahingũre mũrango wa thutha tũrore kana rĩngĩ e kũu nyũmba. Nĩguo kana kau kahingũrire tũkĩingĩra thĩiniĩ. Twaingĩra thĩiniĩ kĩndũ kĩa mbere kũndũnga nĩ cai warĩ metha igũrũ, na cai ũcio ũkĩnganja tondũ ndanyuaga cai na gĩkombe kĩu, na nĩ ndakora cai mũihũru na kanyuaga cai mũnini, ũguo ũndũ ũcio nĩ wambire ũkĩhe stress ngĩrigwo nũ uma nyũmba maumania na mwana. Nĩguo twaumire tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũmwetha gũkũ bara. Magĩtarĩria maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako, aciari a Waithĩra nĩ maugĩte ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wake kũra, Nĩ maacokire kuona iratũ ciake itiganĩirio kiromita igĩrĩ kuuma kwao mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ũritũ wa ngoro na kĩagago. Na gacagaca-inĩ ĩyo nĩ akoretwo andũ angĩ makĩmũhenia o borithi makamwĩra nĩ mekũmũteithia na makamwĩra mamwĩkĩrĩre ngari maguta nĩgetha moke mamũtuĩrĩrie ũhoro wa signal ĩrĩa ĩroneka area ĩno. Ithe wa ciana akamatũmĩra ngiri icio ithatũ akamera basi gĩũkei, akameterera matiũke. Ningĩ agetwara kuo, etwara akamera tiga 1000 ya fare ya rũciũ tũke, agatiga. Agĩkinyĩra o kana nĩmegũka akamũhũrĩra thimũ, rĩu thutha mũtheri nginya araumania na kũmwarĩria ũru aramwĩra thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ na tũtiroka. Nĩ niĩ baba wa Miriam, na rĩu no njuge o harĩa hothe arĩ onokorwo nĩ aretigĩra oke nĩ tũramũbatara. Kũngĩ nakuo, mũtumia ũmwe na ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ kuma mwena wa Mũrũngarũ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ arethanwo nake nĩ famĩlĩ yake thutha wake kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Martha Wanjikũ Kang'ethe orire mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, aciari ake makiuga Atindĩte nduka-inĩ ĩrĩa endagĩria indo itiganĩte no ndainũkire hwaĩ-inĩ ũcio. Nyuma ngĩmũhũrĩra thimũ ta thaa ithano akĩaga kuoya, hwainĩ ngĩhũra akĩaga kuoya, nĩguo twagĩthiĩ kũmũrora. Tũgeretie kũmũcaria na njĩra ciothe na tũtirĩ tũramuona. Kwa ihinda rĩa thikũ ithathatũ rĩu, arata a famĩlĩ ĩno magomanaga mũciĩ-inĩ ũyũ o gwakĩa magĩtanya kwamũkĩra riboti cia kuonekana gwake. Tũraroka gũkũ tũgatinda nĩgetha tũkomane na bamĩrĩ ĩno ya ithe wa Maritha. Kuma o Friday tũtirĩ twakoma hamwe na andũ a itũra tũkĩgeria kana hihi twaya kũmuona. Rĩu bamĩrĩ ici cierĩ cia Mirian Waithera Kariũki na Martha Wanjikũ Kang'ethe nĩ ihoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcaria endwa ao kana kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao mangĩkorwo na riboti o yothe ĩmegiĩ. Ũguo mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai etĩkĩre kũgĩo nĩ ũngai o mũnini tu, etĩkĩre kũrekereria Maritha harĩa angĩkorwo arĩ. Kama umeshika huyu mtoto umemweka mahali umemfungia, andika note. Kama una unaona kupiga simu utajulikana mahali uko. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.